Mũingĩ wa matũra ma Mwenji, Nyandũma, Kĩgumo-inĩ, Karaya, Mũng'ere, Karatina, Mũcenga, Karenge, Gĩthioro gũthiĩ nginyagia Komothairari nĩmekũgunĩka hanene na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kauntĩ ya Kiambu. Ndemu ĩyo ĩ haha itũra rĩrĩ rĩa Nyandũma na marorete o gũteithia matũra mangĩ ma o Kiambu. Mekũgera ũguo mathiĩ maikũrũkĩte Komothai, mathiĩ mateithie matũra mangĩ na kũu ũguo. No nĩ tũikarĩte thĩ na Athi Water tondũ nĩo mena project ĩno. Tũkarĩkanĩra maĩ maya matiriuma gũkũ tũtamakundĩte. Na nĩ ndĩrakena tondũ o ũguo ũrona nĩ tũgũthiĩ rĩu tũkĩingĩragia na ithuĩ maĩ mĩciĩ-inĩ o matũra ngũrani. Kũringana na MCA wa wondi ya Nyandũma Rari Beth Wanjikũ, maĩ maya maratahĩrĩrwo kuma ndemu-inĩ ya Kĩamĩrũ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Kĩrĩitarari na ĩtanyĩtwo kũguna mũingĩ wa gũkũ kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa maĩ maya marĩa marongoreirio gũkinyio matũra-inĩ ma Rwaka Kĩambaa. Na rĩu tondũ ndemu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũa, rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka makĩria tondũ rĩu nĩ tuongerereka, nĩ hogĩa na kĩhumo kĩngĩ kĩa maĩ, na rĩu raini ĩno hasa ĩgũteithia andũ arĩa me mũtaratara-inĩ wa line. Kwa ihinda rĩrĩ tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere, mũingĩ wa Nyandũma ũrakenera kũheo mĩeke ĩrĩa ĩronekana ya mawĩra kuona nĩo marenja mĩtaro na kwara mĩberethi. Tondũ na ithuĩ njeci ĩno nini no twĩyoneire kanyamũ handũ harĩkũ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ mwega wa gũtũthondekera maĩ na gũtũingĩrĩria mĩciĩ o handũ hothe tondũ ithuĩ tũgũteithĩka tũrĩ othe twĩ ta njeci na aciari aitũ. Kwĩna wĩra wa piece work, kwĩna wĩra wa thikũ, koguo mũndũ kũraringana na kĩo kĩa mũndũ. Itũ nĩ kwenja mĩtaro, gũthika, gũkua mĩberethi, mĩnyamũ mĩritũ we. No marakenera kũnyotorwo na maĩ matheru ma kũnyua kuona hau kabere maratũmagĩra maĩ ma ithima cia kwĩyenjera kana gũtahĩrĩra maĩ njũĩ-inĩ iria irĩ gũkũ, maĩ marĩa matarakoragwo marĩ matheru na ma kwĩhokwo. Tũgataha na ng'ũng'ũ, no rĩu nĩ tuonete ũthii wa na mbere, tũkona thirikari itũ nĩ ĩratũrũmbũiya, tũtigacoke kũnoga, tondũ nĩ tũrakĩnoga tũgĩtua macani, rĩu mũndũ aiga gĩkambũthi, ũhoro wa gũkua mĩtũngi rĩngĩ akue atahe maĩ, rĩu gũtirĩ gũkua rĩngĩ, rĩu mũndũ arĩnyuagĩra maĩ nja. Itũra rĩrĩ rĩa Nyandũma mĩbĩtĩtie ĩrĩa ĩkũingĩrio maĩ nginya harĩa megũkinya nĩ megũteithĩka ta andũ 3000. Ithuĩ ona andũ a Nyandũma twanyotoka nĩ megũtwarwo kwa Maiko macoke makarĩkĩrĩra Rwaka tondũ noguo mabu ĩkĩhana. Rĩu marahoya wona tabarĩra ĩno yanengerwo thirikari ya kauntĩ kũmĩramata rungu rwa ngwatanĩro ya maĩ ya Gĩthũngũri Water menderio maĩ maya na thogora wa thĩ nĩguo matikanage kana manyote. Ihoya rĩrĩa tũrahoya thirikari nĩ maĩ maya maingĩra mĩciĩ-inĩ itũ, thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha twĩ ta aikari a gũkũ, ndĩgatũrĩhie maĩ ma goro, ĩtũrĩhie na njĩra ya ũbacĩru atĩ kila mũndũ ũkoragwo gũkũ mũikari wa gũkũ nĩ ekũhota gũkorwo akĩrĩha maĩ macio. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũruta maĩ Rari na gũkinyĩria mũingĩ wa Kĩambaa maĩ magereirio matũra-inĩ ma Rari, Gĩthũngũri, Kiambu na gũtahĩrĩrwo Rwaka, Kĩambaa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyandũma, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.